no thakame ĩno ya Jesu noyo tu ina hinya wa gututua agiriru tukonekana turi agiriru mbere ya Ngai tugetikirika mbere ya Ngai tugatuika athingu the power to make us righteous. Yes, you see, atu no metu athingu mwarimu mucio na indo mwanya mwanya no uthingu uria genuine no wonekire kumania na thakame iyo ya Muru wa Ngai. Undu uria ungituonaga thiini wa thakame iyo ri ni the power of genuine peace. Thayu uria tugaga thayu uria wa mari wonekaga tu ona undu wa thakame iyo. Ririkana kwarathitwo horo wa Jesu ati okagetwo muthamaki wa thayu. Yes, thayu ndungikionekana handu hangi tiga he muheani ucio wa thayu. Jesu agitua guthie mwarimu mucio uria muciari egayagira andu erire arutwo ake, my peace I give unto you, not as the world gives, my peace that is beyond human understanding. Ndamutigira thayu wakwa, thayu uria utahana ta wa andu athi uria ukirite mwiciririe wa andu, ndamutigira thayu wakwa. Tondu Jesu ni amenyaga wina thayu ucio muyurireru wina kiria giothe ungienda. In fact thayu ni taguo kindu giothe. Yes, ona njigua mufia fatha kiuga tigwo ina thayu. Yes, igongona ria mithane ria thira. Uguo niguo thayu wi wa bata. Na thayu ucio mukinyaniru tondu ithuĩ ni tuhoyanaga thayu mwarimu mucio thayu uria utakoragwo wi mukinyaniru ringi ona ti genuine. No thayu uria wama mukinyaniru uteithagia mundu nginya ngoro thiini. Wa mbere ukagia na thayu na we mwene, peace with self. Ugacoka ukagia thayu na andu acio angi na wa muthia thayu na Ngai. Nitwirega kwaria nawe haha horo wa the 8 aspects of peace. Jira inyanya cia thayu muiyurireru. Tukiaria nginya horo wa thayu wa bia, thayu wa kiwira, thayu wa itura, thayu wa environment, thayu na andu a family, thayu na we mwene, thayu na Ngai, maundu macio mothe ma thayu. Yes, thayu ucio wama no wonekanire he Jesu na thakame yake. Reke ngwire mwarimu mucio no onaga andu mundu akua ithuothe twandikaga ibuku-ini riria tuheagwo kuria kwa mathiko na ndui ni amacoka guthoma ibuku riu na ithuothe haria mucio twandikaga rest in peace. In peace. Niki tumaga mundu akua twende akahuruke na thayu na muoyo tutimuheaga thayu. Ona uria wakuraga angioka ibuku-ini riu ekwandika uhuruke na thayu. Turabatara thayu hindi yo twahuruka kana turi muoyo. Hau ha thayu ri ni ugucokera next week mathayu macio. Thank you. Riu yes, twakiuga thakame ya Jesu ri noyo ina hinya wa kuheana thayu mukinyaniru akorosai 1:20 niho turona horo ucio. Yes, hinya uria ungi withi Inooro shesheni hakuhe nawe.